11 mweri wa Novemba maya nimo me gatheti-ini. Gatheti ya Taifa leo yandikagwo na githweri bururi-ini na maya nimo maundu maria mamwe mahetwo warie. Rais William Ruto akome kuingilia utendakazi wa mahakama. Ulegevu katika utelekezaji wa sheria umeendeleza wizi wa mitihani. Hongo imalizwe katika harakati yetu ya uchaguzi. Viongozi waomba sera ya wakimbizi iangaliwe upya Mombasa. Mtanzania akana ugaidi, asema ni tabibu wa dawa za kienyeji. Magavana wa kaunti kame wataka mgao mkubwa wa mapato ya serikali. Mbunge ajitenga na madai ya kutibua mkutano wa wanaharakati. Magavana kutatua ukosefu wa maji, athari za mabadiliko ya hali ya hewa. Anayewahadaa watoto kushiriki ngono akamatwa Nakuru. Hasara vibanda vya biashara jijini Nairobi vikibomolewa. Kamishna amuru maafisa wakabili waharifu ipasavyo Bomet. Mbunge athalilisha Kalonzo, asema hatoshi mboga mbele ya Ruto 2027. Kampeni mpya utoaji chanjo ya mifugo yazinduliwa Kirinyaga. Nitazima visa vya mauaji na utekaji nyara hapa Kindiki. Safaricom matatani kidaiwa kutoa data za wateja bila kibali. Atuoli amtaka Ruto kuanzisha mabadiliko ya katiba kukinga miradi isizuiliwe mahakamani. Raila Odinga ahidi kutekeleza ndoto ya Gaddafi kwa Afrika akishinda AUC. Watahiniwa 4 wazuiliwa kwa mauaji ya mwenzao. Safari rasmi ya AUC uhorosho ni guheto warie na yakiro bishara Raila Odinga akionekea mkenu munoneka adikwa kwa heri ya Raila Odinga urithi. Raila aanza kuaga siasa za Kenya kusimamia hafla ya urithi ya uongozi wa ODM katika ngome zake. Aonekana kuaga wa Kenya kwa kupewa baraka za mwisho, huku macho yake yakiwa kwa kiti cha AUC. Okay, me gatheti-ini ya dena shiro shinero amothe gatheti ya Daily Nation gatheti-ini radio horo wa magoti maigi maria Kenya maigereiro na gatheti-ini rega Ruto taxes create two classes of Kenyans. Ati magoti maya ni matumete ya Kenya mahana kama thutukanetio ni kuri andu aria marariha magoti no muno makeria ugagikora ati ona makiriha magoti kwi maundu maroko uguo makaga kuringana. President William Ruto ririkana igirite wabici-ini oigite aroka kunyihia murigo wa magoti hindi o president nigaga Kenya ni mathinikite muno ni guikorwo makuithitio murito wa magoti. No gatheti-ini rega muthukumi wa bururi wa Kenya muthenya wa mothe ni aigereirwo magoti marito na magoti maigi na gatheti-ini rega gutire hindi mu Kenya na korwa akiriha magoti maigi ta maria arariha muthenya wa mothe. Mamwe ni magoti tutari twaigua kuuma ni magoti meru. Maundu maya to muthukumi mathinitie ginya makabuni tondu makabuni maigi ni wira marafutana na gatheti yo gatariria maundu megi magoti na murigo uyu uria riu hanete tari murigo uraemete gukuika na ni murigo igereiro ciande-ini cia mu Kenya. Gatheti ya The Standard gatheti ino rega broke Kenyans Kenya matari na besha ati riu ni kuiya maraia being forced to steal. Gatheti ino rega ni undu wa mathina maigi Kenya riu mambiriirie kuiya na maundu ma wikina ni kuongerereka mongererekete. Ino ni report irarutitwo ni ruhonge rwa githirikari na gatheti ino gatariria Kenya ni maragerera mahinda marito muno diti nene wagi wa mawira na githina kimwe na ni undu wa maundu maya kuratwika maundu ma wikina na muno maundu ma wici. Maundu maya ni kuongerereka mongererekete thaici uguo ti andu aingi ungihokera kabeca gaku. Maundu maya ma wici ni maundu mongererekete muno. No gatheti ino gathi na mbere na kuga ati Kenya ni guthĩnĩka na ni kuhatĩrĩrĩka mahatĩrĩrĩkĩte muno nginya ingi ni undu wa kuremererwo ni maundu magekora magika maundu matari ma kawaida na ciĩko icio igagĩkorwo nĩ thiĩte na mbere na kuongerereka. Gatheti
ya People Day gatheti rega fears over exam transport crisis gatheti rega atekota kugia githina kirene kia utwari wa maratathi maigeranio maya ni maratathi maria mabati gutwarwo kuria arutwo megwikorwo magikira igeranio na thina wahota guka niki thina wahota guka tondu kambuni cia wendia wa maguta ni kuratwika ni iregete gwikira ngari cia thirikari maguta ma gutwara igeranio na cirarega niki tondu thirikari ati nayo kambuni ici ciekira ngari cia thirikari maguta thirikari ndikoretwo giciriha koguo kambuni ici ni rega itigwikira ngari ici cia thirikari maguta ici nĩ ngari cia gũtwara igeranio na nĩkĩo ngathĩti ĩno ĩrauga kĩũndũ gĩkĩ kĩngĩakorwo kwahota kũgĩa na gĩthĩna kĩgiĩ ũtwari wa maratathi ma igeranio macio nĩmo me ngathĩti-inĩ rũcinĩ rũrũ na no nyambĩrĩrie na ngathĩti ya Daily Nation. President William Ruto aigĩrĩte wabici-inĩ oigĩte aroka kũhũthia mũrigo wa magoti kũrĩ Akenya oigĩte arenda kũhũthia mũrigo wothe kũrĩ Mũkenya ona mũno. President William Ruto aigĩrĩte wabici-inĩ erĩte mũingĩ atĩ aroka kũnyihia magoti na nĩoigĩte magoti nĩmo makoretwo me mũrigo mũritũ na nĩmo mathĩnĩtie mũingĩ ũguo Akenya nĩ makenire na makĩrũhia mũno na makĩina nyĩmbo hĩndĩ ĩrĩa President William Ruto acokire kuoya gĩtĩ thutha wa ithurano cia mwaka wa 2022. Akenya mainaga nyĩmbo ici ciothe tondũ nĩ mecirĩtie nĩ hĩndĩ moka kwaũrwo mũrigo ciande-inĩ ciao. Akenya hĩndĩ ĩyo nĩ makayaga na makoiga maũndũ matikoretwo me mega nĩ moigaga maũndũ nĩ maritũ na President William Ruto aigĩrĩte wabici-inĩ nĩ kũmera nĩ njiguĩte ruo rwanyu nĩ njiguĩte kĩrĩro kĩanyu ndĩroka kwamwaũra mũrigo ũyũ no ngathĩti ĩno rĩga ũguo tiguo kũrĩ mũthenya wa ũmũthĩ. President William Ruto okire ongereire magoti thutha wa kweheria thaĩrĩra iria cianyitĩrĩire Mũkenya nĩ kwena thaĩrĩra cia maguta icio ciambire kũgũthwo icuti tua na thutha wa thaĩrĩra kweherio President William Ruto okire ongereire magoti Mũkenya gũtirĩ hĩndĩ ĩngĩ history-inĩ ya bũrũri wa Kenya Mũkenya anakorwo akĩrĩha magoti maingĩ ta marĩa anarĩha mũthenya wa ũmũthĩ ta rĩu mĩcara yothe rĩu ningĩ nĩ ĩcehetwo gĩcunjĩ gĩa 2.75% nĩ ũndũ wa mũtaratara mwerũ ũrĩa wĩiyũire mathĩna ũyũ wĩtagwo wa SHIF rĩrĩ no igoti rĩngĩ Mũkenya aragathĩkĩrwo kuma President William Ruto we wathani rĩrĩ nĩ rita rĩa gatatũ aragũtha mũthũkũmi na magoti matarĩ monekana mbere bũrũri-inĩ wa Kenya na andũ arĩa marĩhagwo makĩria ma ciringi tuge 500,000 gũthiĩ na igũrũ andũ arĩa nĩmagũthĩtwo igoti rĩa kana na maya nao nĩ magoti marĩa matarĩ makorwo namo. Igoti rĩrĩ rĩa SHA rĩrĩa nĩ gĩkĩro gĩa 2.75% rĩambĩrĩirie kũrengwo mĩcara-inĩ ya mweri wa Oktoba koguo ngĩrora mũcara waku wa mweri wa Oktoba mũcara ũyũ nĩ mũnyinyanyi gũkĩra mĩcara ya hau kabere tondũ nĩ kuga mũcara ũrawamũkĩrire no gũthiĩ na mbere na kũwamũkĩra ũnyihĩtio na gĩkĩro gĩkĩ gĩa 2.75%. President ũrĩa waigĩte oka kũnyihia magoti nĩ kuongerera ongereire magoti na ambĩrĩirie gũka na kuongerera igoti rĩa NSSF mbere maruta ma NSSF marĩ ciringi 200 igoti rĩrĩ President William Ruto oya gĩtĩ no gũka okire ongereire na igoti rĩrĩ kĩongererwo nginyagia gĩkĩro gĩa 1.2%. Hau mũcara wa mũthũkũmi ũkĩhana nĩ wa gĩkundera. Akenya hĩndĩ ĩyo na matahũmũkĩte ningĩ nĩ macokete kwĩrwo kwĩna igoti rĩngĩ rĩroka rĩrĩ nĩ igoti rĩerũ Akenya matirĩ maruta igoti ta rĩrĩ makĩrwo nĩ megũkorwo makĩrĩhwo na makĩrengwo igoti rĩa manyũmba. Akenya hĩndĩ ĩyo nĩ mageririe gũkaya ona magĩthiĩ magoti-inĩ no igoti rĩrĩ nĩ rĩacokire gũtindĩkĩrĩrio mĩmero-inĩ ya andũ o magĩkayaga mũthenya wa ũmũthĩ andũ no marathiĩ na mbere na kũrengwo igoti rĩrĩ rĩa manyũmba. Rĩrĩ igoti rĩa manyũmba narĩo rĩkĩrwo nĩ 1.5% ya gross ya mũcara wa mũthũkũmi ihinda-inĩ rĩu. Andũ a mĩcara mĩnene nao nĩ macokire kuongererwo igoti rĩa mapato kuma gĩkĩro gĩa 30 nginya 32.5% na arĩa me mĩcara mĩnene ya kuma ciringi 800,000 nao aya nĩ macokire kũgũthwo igoti rĩgĩcoka gũkinya igoti rĩrĩa mapato gĩkĩro gĩa 35%. Magoti maya magũthĩtwo aruti a wĩra thirikari na arĩa makoragwo me makambuni-inĩ private koguo gũtirĩ mũthũkũmi ona ũmwe bũrũri-inĩ wa Kenya ũngiuga atĩ ndaragũthwo magoti maya no na gũtariĩ ũguo ngathĩti ĩno nĩ ĩroiga arĩa mena ruo rũnene na rwa magoti maya nĩ andũ arĩa mandĩkĩtwo nĩ company private tondũ company private gũtikoragwo na marupurupu maingĩ ta marĩa makoragwo mwena-inĩ wa gĩthirikari. Oho thirikari nĩ mũndũ nĩ amenyaga ndangĩbutwo wĩra raithi no company private ici nĩ company ingĩkũbuta wĩra rũcinĩ ũroke wĩrwo maũndũ nĩ macenjia wĩra waku nĩ wathira. Oho aruti a wĩra a thirikari oro mwaka nĩ maheagwo nyongerera ya mĩcara ya gĩkĩro gĩa 3%. Gĩkĩ nĩ kĩũndũ gĩtonekaga kũrĩ aruti a wĩra arĩa makoragwo thĩinĩ wa company private. Ũguo ngathĩti ĩno ĩroiga atĩ magoti maya ona maingĩ ho nĩ mathondekete irathi igĩrĩ cia andũ a bũrũri wa Kenya kũrĩ arĩa mena magoti maragũthwo ta arĩa angĩ no magagĩkorwo nĩ kũhinyĩrĩrĩka mahinyĩrĩrĩkĩire na njĩra ĩrĩa nene. Thĩna nĩ atĩ MPs arĩa mahĩtũkagia magoti maya mahĩtũkagia matarĩ na tha nawe na MPs mahĩtũkagia magoti maya matekwenda kũmenya ruo rwa mũingĩ nĩkĩ tondũ matikoragwo na ruo ta rũrũ. MPs aya kũratuĩka matinaigua ruo rwa magoti tondũ mena njoherera kĩhĩri na kũratuĩka ici njoherera rĩmwe nĩ maikaraga ona mena njoherera ici rĩmwe nĩ maikaraga thĩ bunge magacoka kuoneka nĩ meyongerera njoherera ona ti rĩmwe twanaigua MPs makĩthiĩ na mbere na maũndũ ma kwĩyongerera mĩcara.
MPs aya maikara thi kuruta wira uria watumire umathure maikara thi kuruta wira ucio ni maheagwo sitting allowances ni sitting allowances dugu na hogatheti no rega mena njoherera nyingi mena njoherera cia thabari mena njoherera iria maheagwo hindira mathie thabari guku bururi-ini waigua mwambunge ni athie thabari guku bururi-ini he njoherera araheo na ningi njoherera ingi nene hindi iria mathie thabari nja wa bururi wa Kenya na ningi gatheti no rega no maheagwo mbeca ingi ta mbeca cia mileage kwi mweri-ini wa gatatu MPs ni mageretie kuongerera budget ya bunge na ciringi bilioni 2 na gatheti no raiga uyu wari mucoro wa gucokia matinio mao ma igoti ria nyumba ni monaga igoti ria nyumba ni rioka kurengarenga kamucara kao koguo mathugundite uria mekuongerera budget ya bunge na ciringi bilioni 2 nigetha marengo igoti ria nyumba mwena uyu mwena uria ungi mbeca igacoka gucoka na njira ino ya marupurupu Gen Z moimira barabara hindi ya mirurungano ya Gen Z nirio nyongerere yo yatiganirwo nayo giki nikio kiundu kiria kihonokirie mu Kenya uguo MPs ona magiuka gukuongerera magoti megukuongerera magoti oria megukorwo makirwo ni thirikari meke na megwika uguo matekwenda kumenya ruo rwaku tondu ruo ruru rwaku matirarũigua tuke maundu ire megie ũgima wa mwĩrĩ no egethigithanio na mutukayo no rio koretwo wihoku mahinda twimire ruhonge-ini rwa NHF tugithie mutaratara-ini wa SHIF guthukite uru muno ati riu arwaru a mirimu ta cancer ni marekora magaikia mathaithana makoiga tigai ni undu wa tha cia Ngai guturotindika muturoretie mbirira-ini arwaru marathaithana uguo nigetha makorwo makiamukira urigiti tondu matikoretwo makiamukira uteithio wikiene rungu rwa mutaratara uyu mweru witagwo wa SHIF no andu aya othe makigererio ruo ruru aruti a wira a githirikari mario rungu rwa mutaratara wa NHF na meguthie na mbere na mutaratara wa NHF ginyagia muthia wa mweri wa November ni kuga ati civil servants kana aruti othe a wira a githirikari matire na ruo ruria a Kenya kawaida maragererio tondu a Kenya kawaida makirwo meterere ati SHIF ni kagira aruti a wira a githirikari marerwo ni meguthie na mbere na kwamukira urigiti na utungata wa ũgima wa mwĩrĩ kuhitukira NHF no kihane ati athukumi a private sector ni amwe maratinio mbeca nyingi muno ni undu wa mutaratara wa SHIF na ona gutiri urigiti maramukira tondu wa thigithigi ici ikoretwo thiini wa mutaratara uyu wa SHIF arwaru aingi riu ni aria maracoka muhuko nigetha merihire urigiti kuma mihuko-ini yao na thina ni ati arwaru matari na mbeca ni guthirikana marathinikana tondu wagitio mbeca no korwo na mbeca ni kuga ndungiamukira urigiti thibitari no thina uyu gathi na mbere na kwihirira tondu thibitari imwe ni ciugite itikwamukira SHIF thibitari na muno ta cia kanitha ni ciugite kwamukira na itigokorwo igirigitana rungu rwa utungata uyu wa SHIF magoti maya mothe gatheti ino raiga ni magoti maingi no to muthukumi mathinitie nginya makambuni tondu maruta maya maingi muthukumi akoragwo akiruta ona mwandikani wa mawira onake no arerwo arute gatheti ino raiga ni kioro igwa kambuni nyingi muthenya wa mothe ne mawira irafutana iri tarafutana mawira ne kura irora ciumite bururi-ini wa Kenya kuona wira muthenya wa mothe uyu ni undu uhana tari undu wa kiama ni undu utari muhuthu ni tondu wira kambuni ni kufutana irafutana ndungi kiona wira hindi iria kambuni handu ha kwandikana ni wira irafutana kambuni imwe kuratwika ona ni irafutana no igacoka kwandika aruti a wira o aria mararutaga wira kume permanent makandikwo wira oro ucio mararutaga wira wa ibarua na kambuni ireka uguo nigetha igerie gwithaitira gutire gwakorwo na ihinda iritu kuri muthenya muthukumi kana muruti wa wira to ria kuhana muthenya wa mothe na kuratwika to muthukumi uritu uyu ucokete gutindika nginya aria mandikanaga mawira koguo rita ria mbere andikania mawira na andiko mawira othe mege kabu kimwe aya ni andu marituhirwo ni magoti maria marathie na mbere na kuingiha wathikiriria gatheti ino raiga no mukayo kundu guothe ni undu wa thina uria wikuo wa magoti na thina ni ati hindi iria wahatiriria muruti wa wira wahatiriria nginya andu aria makoragwo mamurorete iguru maita maingi ni ukoraga andu aria mandikitwo mawira nio mateithagia andu kuria icagi-ini no uteithio ta ucio matingihota gutwara icagi-ini tondu nao kuria marutaga mawira maundu mao no guthie marathie na mbere na gukundera no na thirikari haha ikoneka igika mathabu mahana tari mathabu ma kwiratha kuguru ona gutiramenyekaga na wega rimwe ni mathabu mariku marekwo tondu wathikiriria makambuni no kufutana marafutana mawira na hindi iria wahatiriria kambuni ifutana wira kana kambuni hinge ni kuga ona thirikari igoti riria ironaga ni igoti rigucoka gutwika ni riaga muhiano kiari tayari ni roiga ati igoti ria mapato igoti ria ritagwo ria pay ni ricokete thi riri igoti ria pay ni igoti ria ritinagio kuma he mucara gucoka na thi ni kuga ati he andu marari na mapato na andu acio ri muthenya wa mothe matiri na mapato ricokete thi niki ricokete thi tondu company private ni undu wa gutindikwo muno ni undu wa magoti maya ni kufuta na ifutanite mawira na hindi iria ciafutana mawira ni kuga igoti ria pay ni igoti ria hana ni riora mweri wa October kiari ni roigite ati igoti ria pay kuma thiini wa private sector ati igoti ria
rirahiukite na makiria ma ciringi birioni 1.2 no ririkane ucio ni mweri tu umwe mweri wa Oktoba. Oho KRA ni roiga ati mishahara ya private sector onayo ni kugwegwite na ikagwa na gikiro gia 2.9%. Central Bank onayo no yugite uria kambuni private ikoretwo ikifuta na mawira. Uthuthuria wa Central Bank uria wekitwo mweri wa September ni wonanĩtie ati mwaka uyu kambuni imwe hari kambuni 4 ni ifutanĩte mawira na aya marafutwo mawira ni andu aria makoretwo me mawira permanent. Koguo 1 in every 4 companies kambuni imwe hari kambuni 4 ni ifutĩte andu aria meragwo ni permanent ikafuta na mawira na ici ni kambuni private. Oho 13% ya kambuni no cio ikoretwo ikiandĩkana mawira na ti mawira permanent ikoretwo ikiandĩkana mawira ma ibarũa. No tondu waigua 13% ya kambuni ni ciandĩkanĩte mawira ma ibarũa, 42% ya kambuni ni kũfutana ikoretwo ikifuta wira na ikafuta nginya aria makoretwo makiruta mawira ma ibarũa. Nikĩo ndoiga mathabu maya ma kũgathĩkĩra mũkenya na kũgathĩkĩra makambuni magoti hĩndĩ ciothe maya nĩ mathabu mekĩriga tondu ũrĩa magoti marathiĩ na mbere na kũingĩha noguo bũrũri ũrathĩna, noguo kambuni irora, noguo kambuni irafuta na mawĩra. Ngathĩti ĩyo nĩ ĩratarĩria magoti maingĩ ũrĩa makoretwo marĩ igũtha kũrĩ mũkenya na magagĩcoka gũtuĩka igũtha kũrĩ economy ya bũrũri wa Kenya. Nĩ ngũka nĩgetha tũthiĩ na mbere na kũrora marĩa me ngathĩti-inĩ. Ũririkane kwĩgagũra rũcinĩ nĩ kĩndũ kĩega na kwĩgagũra kwega nĩ kĩrĩa ũrarokera. Mũgate wa Kingsmill bread nĩ mũgate wĩna ũguni mwĩrĩ-inĩ, nĩ mũgate hĩndĩ ciothe ũkoragwo wĩ fresh. Wathiĩ nduka-inĩ etia mũgate wa Kingsmill bread. Hey, wake up! Unajua what time it is? Wait, it doesn't matter. Because time is money and there's always time for money. Ama? Speaking of money, did you know that you can send cash to and receive money from almost anywhere in the world at any KCB branch? Choose from Western Union, MoneyGram, Ria, Transfast, and get the money there chap chap. Money never sleeps, but you can rest easy with KCB Bank International Money Transfer Services. KCB, for people, for better. KCB Bank is regulated by the Central Bank of Kenya. Ni waga shomba. Yo. Ni reke kurutire kofia tondu we ni wandutire haraya. Nikendeka ningi. Kuma wanyumye gucagura box ri. Ndona riu mathina ma mbeca ni mathirire gwakwa. Oh, uraria cia box. Ni tondu kaireke nguire. Utangianyonirie gucagura box. Ici ciana ndio tungacithomithia naki. Ningienda ukihurika my dear. Ona njara mbari. Ndarakĩnjũragia ni kurutaga mbeca thikũ ici. Etio mwire ona akiathake box na ni undu muhuthu muno. Okuhinya *496# ugacagura box imwe kuma 1 nginya 6. Ha mbeca ri ugekira 70 nginya 1000. Eni *496# ucagure box imwe kuma 1 nginya 6. Ucoke wikire ciringi 70 nginya 1000. Ahota kwihotanira nginya milioni 5. Thaka na wĩigĩrĩrĩki. Itangatho rĩrĩ nĩ rĩhetũkie nĩ BCLB. Nĩ thinashara na ndagĩka 53 mathaa ũkĩmenyithio nĩ ngathĩti ya PD, ngathĩti ya People Daily rĩu nĩ ĩragarũrĩra maũndũ. People Daily rĩu no matukũ ĩratara ĩkũrehere ũtungata wayo na njĩra ya mwanya. Wĩharĩrie ndũkae gũtigwo na thutha. Mohoro rĩu matirĩkoragwo marĩ ma kawaida, marĩkoragwo magĩgũikia mbere gũtigĩrĩra atĩ nĩ gũtwarana na mahinda. Download app ya People Daily ũmũthĩ kuma Play Store kana App Store ya thimũ yaku. Songa na habari. kameme kayuka mũingĩ tũgĩthathaũra magathĩti. Haya, gacokereria nĩgetha tũthiĩ na mbere na kũmũrĩka marĩa me ngathĩti-inĩ rũcinĩ rũrũ. No ririkane kambuni ya Modern Furniture Pacific nĩ kambuni ĩroka ĩthondekaga itĩ na furniture cia mĩthemba ĩtiganĩte cia gĩkĩro kĩa igũrũ. Haha hena mũnyakatu kũrĩ we mũikari wa Nyaikuru tondu mũthenya wa gatano mweri 15 Modern Furniture Pacific nĩ magakorwo makĩhingũra honge yao njerũ harĩa hetagwo section 58 harĩa tene harĩ na Tasky supermarket barabara-inĩ nene ya gũka Nairobi wĩ kũrĩa mwena wa Naikuru, na nĩ igongona rĩgagĩkorwo rĩrĩ igemu mũno mweri 15 nĩ mweri nĩ mũthenya wa Friday o kiumia gĩkĩ. Gĩthiĩ na mbere na marĩa me ngathĩti-inĩ ĩno ya Daily Nation. Rĩu ndeto nĩ ciumĩrĩte cia ũrĩa borithi marageretie kũgirĩrĩria deputy president wa Kabere Rigathi wa Gachagua gũthiĩ kanitha, na rĩu kũratuĩka nginya Gachagua gũthiĩ kanitha gaka nĩ kaũndũ karoneka rĩu nĩ kwambĩrĩria kũgirio. Nĩ kũratuĩka atĩ mũthenya wa ira nĩ aragiragio kana nĩ kũragiragio ũrĩa ategũkorwo agĩthiĩ kanitha. Gachagua mũthenya wa ira arathomete kanitha-inĩ wa Priesthood Fellowship kũrĩa gũkoragwo gũgĩtungatwo nĩ Bishop JJ Gitahi. No Bishop Gitahi nĩ arerĩtie acirika kanitha ũyũ atĩ thirikari nĩ ĩrageretie mũno ũrĩa Gachagua
guthie kanitha-ini uyu na kuratwika JJ ni araruteirwo mikana miritu akiragwo Gachagua guthie kanitha wake ni undu umwe na guthukia thayu guku bururi-ini. Ndeto ni iroiga ati JJ arakoretwo nginya gwake mucii kuria mwena wa Membley ni borithi na arambiriria kurio aretekeria Gachagua guthie kanitha-ini wake niki na arerwo akaje maundu maya mothe nigetha Gachagua ndagathie kanitha-ini wake guthoma na cirikari angi. Ni kurerwo ati borithi marathiete na kihiri kia ngari citagwo muthemba wa Subaru. Ici ni ngari tirari na namba nginya mucii kwa JJ na guku nikuo maracokire kumurutira mikana akiragwo Gachagua ndakagerie gukinyithia maguru kanitha-ini wake. Ndeto makiria ni iroiga ati thaa 2 cia rucini JJ ni kwihariria areharagiria guthie kanitha nirio borithi marahithukiire mucii gwake na makinya ni maroigire ati niwe marenda kwariria oka ni aragibirie kumariria na nirio aroririo gitumi gia gwitikiria Gachagua guthie kanitha-ini uyu wake uria ukagwo kuria mwena wa Kahawa West ni Roysambu constituency na arerwo akaje maundu maya mothe. No JJ ni kuratwika ni araregire kugura guoya na aroiga Gachagua nathie kanitha ota mucirika uria ungi wothe ungikorwo kienda guthie kanitha na gutire mundu ungicoka gutwika ati no ahigiririo gukorwo agithie kanitha guthoma na andu aria angi. JJ ni aracokirie arona andu aya matina iganira na aracoka gucenjia ngari tondu ni arabangite uria kurumirirwo na arona ona hota gukorwo akigirio guthie kanitha-ini ni ngari aracenjirie ngari iria arathire nayo kanitha-ini tio ngari arabangite guthie nayo na ni kuroneka mubango mweru ru ni kugiria Gachagua nginya guthie kanitha-ini kana ahunjia ni makoretwo makiuga ati ni marerwo maneanage mathomo maria kana mahunjio maria mekuhunjia mbere ya guthie kanitha-ini na maundu maya mothe ni maundu maroneka ario maundu ma guthie na mbere na kwagagia Gachagua githie na mbere na ngatheti-ini riu Raila Odinga ni aruguritie kioneki giake kia Africa rita riri ni ambikite campaign nene hindi ino ararwira giti kia utongoria wa AU. Raila aroiga ati kioneki giake ni urumwe na unyitaniri wa Africa na kiuria ni kana Raila ni akota gukinyaniria kioneki kiria kiaremete Muammar Gaddafi niwe wari na kiroto kia United States of Africa ni daga Africa ikorwo ikinyitana kiundu kiu ni giacokire kwana ni kiarema. Raila araruguririe kioneki giake kuria kia Africa kuria Addis Ababa bũrũri-inĩ wa Ethiopia na kuiga wa mukani wa Africa giki nikio kiundu kiria gitumite Africa igitore na thina ngirikia na ngatheti ino riu atongoria kuri mwena wa Western ni moritie President William Ruto ahe Musalia Mudavadi giti kia Minister wa Interior na makoiga Musalia Mudavadi ni akinyanĩire wĩra-inĩ uyu. Musalia Mudavadi nowe Minister munene nowe ukoragwo na giti kia Minister wa maundu ma nanja no atongoria mwena wa Western maroiga riu abatie gukorwo akiambatirio down nigetha akorwo akiheo giti kia Minister wa Interior ati wĩra ũyũ no ahote kuruta. MPs na atongoria kiheri hakuhi othe mwena wa Western nginyagia o Francis Atwoli othe manyitanĩire kwaria na mugambo umwe makoiga mundu wao Musalia Mudavadi aheo giti nigetha akorwo ariwe Minister wa Interior maundu macio mothe me ngatheti-inĩ ĩyo ya Daily Nation. Githie ngatheti-inĩ ya The Standard na ndirio hau ngumenyithie Minister ya ũgima wa mwĩrĩ nĩ ĩramenyithia andũ atĩ kwĩna outbreak ya mũrimũ wa polio na koguo nĩ maraheana njanjo kwambĩrĩria mũthenya wa Saturday mweri 9 nginyagia o mũthenya wa gatatũ mweri 13. Koguo mambĩrĩirie Saturday mekũheana nginyagia mweri 13 mweri ũyũ. Njanjo ĩno ĩraheanwo kũrĩ ciana iria ciĩ rungu rwa mĩaka 10 thĩinĩ wa kaunti 9 iria irĩ na ũgwati mũnene wa mũrimũ ũyũ ta Busia, Bungoma, Trans Nzoia, West Pokot ũndũ ũmwe na kũrĩa mwena wa Turkana. Ngatheti ya The Standard. Namba ya Kenya na borithi aria me ciĩko-inĩ cia wĩkinaĩ na mbeno nĩ yambatĩrĩte mũno na ciĩko ici kuratwĩka iria ciongererekete cia wĩkinaĩ nĩ ciĩko cia mĩthemba na nĩ ciĩko iria ciongererekete mũno nĩ ciĩko cia mĩthemba tofauti ya ũici. Ũici nĩ kĩndũ kĩrĩa kĩongererekete mũno. Kĩeha kĩrĩa kĩhana nĩ kũringana na riboti ya kanjũ ya ihoto cia mũingĩ nĩ atĩ nginya borithi nĩ makoretwo maingĩrĩire maũndũ maya ma wĩkinaĩ na wĩkinaĩ wa borithi onaguo ũkoneka nĩ wongererekete na njĩra nene mũno. Riboti ĩno nĩ ĩroiga atĩ ciĩko cia wĩkinaĩ nĩ irũgĩte iguru muno mwaka uyu rigithanitie na mahinda maria mangĩ gutire hindi kwanakorwo na maundu ma wĩkinaĩ mongererekete toria maundu maikaire mwaka uyu. Mwaka muthiru ni kwari na cases 97,300 cia wĩkinaĩ no mwaka uyu ni gukoretwo na cases makiria ma 104,700. No kamĩtĩ ĩno ya ihoto nĩ iroiga atĩ thĩna ũrĩa wĩ bũrũri-inĩ na gĩtũmi kĩmwe kĩa waganu na wĩkinaĩ kuongerereka kuratwĩka mũno nĩ mathĩna marĩa me bũrũri-inĩ na thĩna ũrĩa mũnene ũratũma maundu maya mothe mehĩrĩrie nĩ wagi wa wĩra. Kenya ingi makiria muthenya wa mothe matire na handu marona oro naki na andu aingi muthenya wa mothe kuratwika mena nditi nene muno nginya cia kuhe family cia wairio ti andu aingi me mawira na nikio cieko cia wĩkinaĩ ithiete na mbere na kuongerereka. Riboti ĩno ĩroiga atĩ gĩkĩ nĩkĩo gĩtũmi kĩnene kĩa wĩkinaĩ kuongerereka na ndeto nĩ atĩ Akenya nĩ matindĩkĩtwo nĩ maũndũ amwe nginya magekora magĩka maũndũ maya ma wĩkinaĩ. Arĩa angĩ mena stress nĩkĩo ona magĩka maũndũ me magigi na maũndũ matarĩ monekana.
no ningĩ naguo wĩkinaĩ wa borithi onaguo ngathĩti ĩno rĩga nĩ wongererekete mũno na ona gũtuĩka ciĩko cia wĩkinaĩ wa gũtabanio nĩ borithi nĩ ikoretwo ikĩongerereka ngathĩti ĩno rĩga mwaka ũyũ naguo nĩ ironeka nĩ ciongererekete na ikongerereka na gĩkĩro kĩa makĩria ma double. Borithi nĩ makoretwo na mahĩtia ma njũragano nĩ makoretwo makĩhũrana rithathi na kũragana oro ũguo maũndũ ma ũhahami maũndũ ma ũici mawaganu mangĩ ta maũndũ ma ngukumio maũndũ maya mothe makoneka nĩ kuongerereka mongererekete. Waganu ũngĩ wongererekete nĩ ũhũthĩri wa dawa cia kulevya na maundu megi unyui wa njohi. Andu aingi manyua njohi na makahũthĩra dawa cia kulevya makoiga marenda kweheria meciria ni undu wa mathina maria mamatindĩkĩte. Unyitani wa kĩahinya gĩkĩ nĩ kĩũndũ kĩngĩ kĩongererekete na maundu ta mangĩ me magigi ma kuonana kĩmwĩrĩ na nyamu bestiality nĩ thĩna ũngĩ ũrongerereka kana waganu ũngĩ ũrongerereka. Ũici nĩguo kuratuika wongererekete muno makiria na tũkiaria ũhoro wa ũici haha tũraria nginya maũndũ megiĩ ungumania na nĩgetha ũmenye maũndũ nĩ mathũkĩte kũringana na mathĩna marĩa megũkũ bũrũri-inĩ. Nĩ kũrĩ andũ kũratuĩka mathiĩte na mbere na gũikara njera nĩ ũndũ wa wamũkĩri wa mbeca na njĩra cia maheni na andũ angĩ gwacoka gũtuĩka nao marĩ o kũrĩa njera nĩ ũndũ wa kũremwo nĩ ũrĩhi wa mathirĩ. Gĩthiĩ na mbere na ngathĩti ĩno rĩu KRA nĩ irakana atĩ abitha ayo nĩ makoretwo makĩagagia andũ kĩharo-inĩ kĩa ndege kĩa JKIA. Nĩ gũkoretwo na mateta nĩ maingĩhĩte mũno ma andũ arĩa maragagio kĩharo-inĩ kĩa ndege kĩa JKIA na kũratuĩka andũ nĩ maracoka nginya gwĩtio mbeca kĩa hinya makĩũka kũingĩra bũrũri-inĩ wa Kenya. Aya nĩ andũ a Kenya magĩũka kuma na nja na ageni arĩa marageria kũingĩra bũrũri-inĩ wa Kenya. Andũ aya othe nĩ makoretwo mena mateta. Chairman wa KRA nĩ aroiga atĩ nĩ aiguĩte mateta macio na akoiga nĩma atĩ KRA no ĩrute wĩra na njĩra njegega. No rĩu ningĩ mwena ũyũ ũngĩ akoiga atĩ mateta macio ti mateta ma atĩ nĩ mateta ma maheni. No ũguo ndoiga mateta maya to ma Kenya mateta maraikio nginya nĩ ageni arĩa marageria kũingĩra gũkũ bũrũri-inĩ. Mũtumia ũmwe kuma bũrũri wa Egypt nĩ arandĩkĩte mathĩna marĩa aratũngĩtio nĩ abitha KRA agĩtagio mbeca na akĩragwo arĩhĩre indo ciake personal. Ici nĩ indo ciake itarĩ cia kwendia indo arageria kũingĩra nacio gũkũ bũrũri-inĩ. Mũtumia ũyũ rĩtwa rĩake aretwo Dina Sheriff nĩ aroiga agĩũka Kenya arĩ na mabuku 15 nĩ arĩ na t-shirt ta 20 nĩ arĩ na ngobia. Aroiga atĩ nĩ atarĩirwo mathabu na agĩcoka akĩrwo nguo ciake personal arĩhĩre ciringi 154 na 722 akiuga mbeca ta icio ndangĩona ona hihi mbeca icio etagio ciarĩ nyingĩ gũkĩra indo iria eragwo arĩhĩre. Agĩcoka ningĩ agĩtarĩrwo mathabu akĩrwo arĩhe ciringi 103 na 772 na akoiga ona ndoya atagĩrwo mathabu maya atĩa. Aroiga t-shirt yoyagwo akĩrwo no nĩ ya mbeca ici ĩkũrĩhĩrwo mbeca ici na atĩ kahinda gĩkĩ gĩothe nĩ kũrumwo marumagwo mena mũratawe magĩcokaga kũgũthũkĩrwo. Nĩ gwakinyire handũ magĩgĩtunywo nginya passport na matindĩkwo mũno makĩona makĩrĩhĩre indo ciao 103 mbeca icio nĩcio mararĩhire. Macio na maũndũ mangĩ maingĩ nĩ maũndũ me ngathĩti-inĩ rũcinĩ rũrũ. Thirikari ya Kiambu ĩtongoretio nĩ His Excellency